Gicajama kiria kirigite gutumukira gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na uthitangiro ungumania wa ciringi milioni 548 nigitambiire mucirithania wa igoti ria Kiambu Brian Haemba uria riu urugamitio wira gukirikana matua maria atuire iguru rigi Waititu kuheo bail mari na itanya ria kumuguna we kiumbe. Kurumirira marua maria arandikirwo ni mucirithania munene David Maraga, mucirithania uyu ararugamirio wira thutha wa kamiti ya ruhonge ruru ire thuthuragia migende na uigiririkia wa maabitha ruhonge no ucirithania kwendekithia tigithio wira. Iguru ria mendekithia maya, ripoti ya kamiti ino ironania mucirithania uyu ari rutha hindi ria andikire itua ria kuhe gavana bero ino undu urocorete bica ya mundu ari na matanya make kiumbe. Mwena-ini wake Haemba niehitite gukinyukia ikinya ria kiwatho akiuga ikinya riri ritinarumirira mitaratara igwete ya kiwatho na makiria uhoro-ini wigie irua riri gukinyira nyumba cia mohoro amurire mukinyire ta mundu kiumbe. Mucirithania uyu waheire Waititu bero ya ciringi 500,000 tariki 23 mweri muhituku cira-ini wa ungumania, giko kiria kionanirie muhinga mbara-ini ya kurua na ungumania wa mbeca cia thirikari ya kaunti ya Kiambu. Irua-ini riu mucirithania uyu ahetwo thikũ 14 gukorwo atariirie gitumi kiria kingituma age kuerwo makinya. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.